Tauni ya Murang'a kana Fort Hall uria yoikaine mbere ya wiyathi yonekaga iri thaka muno na uhoreru muingi. No wakinyithia maguru maku guku uratugwo ni ibandiko ici cia andu ago iria cinyagite ta maiyatherũ ikengeine ciothe cia thitima. Aikari a tauni ino magicakaya uriago maingihite tauni-ini ino ta nguya hindi ya mbura na guthukia muno mbica cia icuhi iria maheaga andu ire na rũri rwa mutharaba. Makehithania na kiugo kia Ngai na kuhithania na maundu ma Bibilia nigetha andu matuike bururi wa uhoi wa ngoma. Na Murang'a ona ni ta kiundu kirathiuruka gitaramenyeka ni kiundu kia muthemba uriku. Na matire na thoni mekiraga nyamu ici nginya ngĩti-inĩ cia kanitha. Magaiteka gutariria uria agwaya mahingicite makiria atumia aria mamaceragira niguo athuri ao matikae gucuna munyu nja ya kihiko, na warume mahenagio ni mekuongererwo mandacu na thathi wa kuhonia atumia ao mabataro ma kimwiri matikae gukunyithia bakija. Mutige guthie kuhenia ati wona mwathie nitugutiga guthie. Mau ni maundu ma maheni matheri. Athuri ni mwageirwo mumenye kwina indo mungihuthira mugie na hinya ni tondu matunda mariho nyama iriho iria no munyue njugu karanga no murie. Aikari aya magikwa hihi kwaya gukorwo ikuo nyingi ironekana kaunti-ini ino ciumanite na andu kwaga kwihoka Ngai. Ciana citu no kwiteire ita ukaigwa mwana athia akagwa na nduthi na guku agakua akua ki Murang'a. Ndagitari wa kienyeji ni twaregana nao Murang'a. Na niguo gwikira mukonde ndeto ino ndahura thimu ya mundu mugwa ureita Mzee Banda. Jana nilitoka Murang'a, sasa hivi niko Nairobi. Tunaonana Nairobi. Unaweza pata shilingi 700. 700. Ndio. Ni sawa, hiyo naweza pata. Sasa basi kuja niyo shilingi 700 tuweze kuangalia, alafu tuweze kujua ni kitu gani kinaendelea. Hapo ndo tutaweza kujua ni kitu gani kinaendelea swa. Itagharimu kitu gani na vitu gani utahitaji na pesa ngapi, sawa? Ni sawa. Harrison Macharia ni muhujia wa kanitha ya Gospel Embassy Ministries guku tauni-ini ino, na ni atariirio ria ahujia mananyita na gucuhura imenyithia ici cia andu ago. Mundu ngiona ira tathitarire no ambure na ndegetigire to gutiri undu kumukora ata ithu ta kanitha ndeto ta ici nitucikomithitie na tucingicienda atukwira mundu akoe na thina athie kanitha-ini. Riu ni twihariirie kupambana nao tondu ni matigite namba ciao cia thimu, rimwe mahuragirwo maigua tari andu a thirikari maramahurira makahoria na makahoria biu. No riu ni tukuhuthira mitego yothe nginya tutige ni twamanyita. Aikari makiuria thirikari gutacokia ikinya ria kunina andu agwaya matanahingica andu a Ngai. Mundu mugo eragwo oi o guthondeka no ndoi guthondekura. Na nikio muingi thiini wa kaunti ya Murang'a urerwo uikare wiguite kuona agwaya maratubira nginya rori wa mutharaba hihi iri ta njira ya kuhingica akristiano. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Murang'a, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Mwakabi.